Kũrerĩkana ithe wa Emma kana Joel Muirũ wa ũkũrũ wa mĩaka 55 kuma gũkũ Kĩbikũ Kandara akoretwo agĩkoma na ciana ciake cia airĩtu kuma cirĩ o nini, no mahũra riboti ya ngero ici kũrĩ honge cia ũgitĩri ĩkahithĩrĩrwo, na aya nĩ arĩ ake erĩ arĩa rĩu thutha ũyũ macokire makĩhika. Baba witũ nĩ ambirie ndĩ class 7, nĩ nĩ okaga gwitũ bedroom, agoka ka tondũ nĩ atĩkaga advantage mami witũ nĩ anyuaga ndawa cia toro, agoka kũnjĩta. Mũthenya ũmwe ndĩ toro rĩ, ngĩigua nĩ kũnyita aranyita kĩa hinya, ngĩta mami, ngĩmwĩra, "Mami, tũka wone baba ũrĩa aranjĩka." Baba nĩ aiguire niĩ nĩ niĩ mũgũrũki. Nĩ ndatwarirwo thibitarĩ na tũgĩthiĩ tũkĩoithio OB kila kitu na P3, na tũgĩũka na mami akĩra baba ore. Baba nĩ orire mĩaka 2 na tũkĩaga kĩhoto ningĩ na ngĩrwo nĩ ngũrutĩrwo mbũri na ngĩrutĩrwo mbũri. 20 kwarĩ 208, hĩndĩ ĩyo ndarĩ class 8. Hĩndĩ ĩyo mami witũ nĩ arwarire, agĩtwarwo thibitarĩ Mathare. Arwarwo akĩndiganĩria, niĩ ndarĩ mũnene na andiga agĩtũtigĩra na baba witũ. Baba nĩ angiire mũno. Hĩndĩ ĩyo ndera andũ ao rĩ, niĩ manjĩrire ndĩracambithia family na nĩ ndĩraria maheni, na ndeto icio igĩthira. Na nĩ kumana na ũũ aikari mambĩte kũrũgamia mĩhang'o yothe ya mathiko ma Emma, makĩenda ithe ambĩkio ngono kuona marekũĩra ona mahatha matatũ marĩa Emma aragĩire atanahurũka maya gũkorwo mararĩ maithe. Andarĩrie, ndoire ikinya ngĩthiĩ kwa mũnene. Ndathiĩ kwa mũnene ngĩmũtarĩria. Ndamũtarĩria rĩ, akiuga ndeto icio tondũ nĩ cia tene rĩ, nĩ iramũcinda, na rĩu rĩ, nĩ amwĩrire, "Baba wanyu rĩ, angĩkorwo nda ĩno nĩ yaku, korwo nĩguo ũraugĩte rĩ, niĩ ngũmuoha nayo." Mbũri ĩngĩnina mĩrĩo gwaku no nginya ĩke atĩa? Ĩrĩe kwa neighbor. Na handũ ha tweterere ĩingĩre kwa neighbor rĩ, ka tũtangĩamba tũmĩohe magũrũ mau tũmĩtie mũtwe. To ũguo, kwĩna ngucanio ya mahatha macio matatũ marĩa nĩ ma tũhĩĩ magũkorwo moko-inĩ mao wona marĩkia kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Murang'a kũrĩa marĩ nginya rĩu. Niguo twanyitirwo tũgĩtwarwo obici ya social worker, no tũkĩingĩra kwa obici ya social worker nĩ twakorire mena ka rough paper kandĩkĩtwo details cia mwanake. Tũtiũĩ kũrĩa ciaumire. Kandĩkĩtwo details cia mwanake, magĩtwĩra atĩrĩrĩ, na tondũ ithuĩ nĩ tuona ithe wa mwana rĩ, inyuĩ mũtirĩ na haki ya ciana irĩkũ, ya ciana ici. Nĩ ũhoro ũgagaĩtie nginyagia meharĩrĩria ma mathiko ma Emma Wanjirũ, o rĩrĩ nacio ciana icio ithatũ aratigire thutha itoĩkaine wega igũkorwo rungu rwa ũramati wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩbiko Kandara, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.